Timu ino itu twamefomire back in 1997 kari oga timu kanini twagicamanagia tukahura mubira. Itura riri ria Karaĩ nĩ rimwe ria matura maria imwana nini ciekũraga hatĩka-inĩ ya gũthinĩkanio ũnyui-inĩ wa njohi, ũndũ ũrĩa gũthondekwo gwa kĩrabu gĩkĩ wahũranirwo naguo. Kĩrabu gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kĩhĩngĩca kĩnene kĩa mbeca, ũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kũhũrana naguo. 2007 tugicamania na mũthũngũ warĩ interested na mũbira witũ, agĩtagwo Gary Ramp kuma Sunderland UK. Nĩguo twacenjirie rĩtwa, before twĩtaga Keroche FC tũgĩcenjia tu Sunderland FC Keroche, na gĩtũba gũtũteithia na uniform to before twathakaga na kĩrĩa mũndũ enakĩo. From then tũkĩregistraria district of which tũngĩtobora this year, next year tũthake division 2 to NSL, then tũingĩre Premier League. Ona thengia wa mathĩna maya mothe, kĩrabu gĩkĩ nĩkĩhotete gũkũra kuona rĩu maratungata thĩinĩ wa district league county-inĩ ya Naikuru. Sunderland AFC Keroche marĩ na timu ya imwana nini o ũndũ ũmwe na anake agima. Matanya mao makũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma mĩtugo-inĩ mĩũru arĩmo mamatongoretie. Meta kĩrabu before Gary okĩte na which still sticks even currently yarĩ kũgeria kũruta anake itũ njohi-inĩ, tukamahe handũ megũcamania hwaĩ-inĩ, handũ ha kumagĩra kambĩ kwĩ-involve na maũndũ mataramakũria. Tũhote ku-export athaki kuma haha, mũndũ athakĩre onokorwo no timu nene Kenya, okorwo tũtikũhota gũkinya kana athiĩ ona nja wa bũrũri. Joseph Theuri ũrĩa nĩwe captain wa timu ĩno na ũmwe wa arĩa mamĩambĩrĩirie nĩ aratũtarĩria ũteithio wa kĩrabu gĩkĩ makĩria harĩ we mwene. Kuma twambie gũthaka nĩ thiĩte mabũrũri maigana ũna ndĩ campus, no ndacoka njoka gũkũ nĩ thiĩte Rwanda. Thutha wa gũkorwo magunĩkĩte na indo cia ũthaki kuma kũrĩ Gary Lab na endi a mũbira kuma bũrũri wa Sunderland, imwana ici irĩ na mathĩna mangĩ ta wagi wa kĩharo kĩao kĩũmbe, ũndũ ũrĩa mangĩenda gũteithĩrĩrio. Kĩharo kĩrĩa twatumia nĩ gĩa cukuru, na cukuru nĩrenda ku-expand ĩgĩe na facility ingĩ gwaka secondary school ĩrĩa ĩgũtuĩka nĩ ku-affect kĩharo kĩrĩa tũratumĩra kwa ihinda rĩrĩ. Tũkĩgĩa na mũndũ ũngĩtũteithĩrĩria no tũkene mũno. Nĩ imwe cia irabu iria cirĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra anake anini nĩ matiganĩra mĩtugo ya ũnyui wa ndawa na ũrebi, na thengia ya ũguo magakorwo makĩthingata gũthaka mũbira wa magũrũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makũrania kĩmũtugo. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ Karaĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.